Thutha wa thikũ ithatũ cia igeranio cia bũrũri, arutwo a kĩrathi gĩa kanana na a grade 6 nĩ matirihire mĩhang'o ĩno mũthenya wa umuthi, kũrĩa aingĩ ao matanahota kũhitha gĩkeno kĩao, rĩu wagwetererwo arĩ maumirira ma kĩgeranio gĩkĩ. Mwena-inĩ wao, arutani nĩ magaithĩrĩirie mĩtaratara ĩrĩa ĩragathĩkĩtwo nĩ thirikari gũkinyanĩria gwĩkwo kwa igeranio ici gũtarĩ na thĩna wothe. Arutwo a kĩrathi gĩa kanana nĩ maugire marĩ na mwĩhoko wa gũkegwatĩra maumirira mega na metwo thukuru iria merirĩirie. Walimu walitutayarisha, walitupea moral na mtihani haikuwa vile tulivyotarajia. Ilikuwa rahisi hivyo. The first day was quite hard, but these other days it has been smooth for us. Hatujasumbuana na walimu. It has been great. Somo ambalo nilisikia ambalo limenipa moyo ni CRI na Kiswahili. Nao aruna wa grade 6 nĩ magaithĩrĩirie mũtaratara wa mathomo wa CBC makiuga mathomo maya nĩ mamateithĩtie na ũgĩ wa gwĩka maũndũ, na oho makiuga nĩ meharĩrĩirie gũgetwo thukuru gatagatĩ ka iria macagũrire. We thank God for protection, and also according to me, I think we should go to junior secondary because the earlier we learn the responsibilities, the better. You will know your responsibilities, like washing your own clothes, waking up early in the morning and hustling. You know, these days it's about hustling. I don't really like that your mother washes your clothes as if you don't have hands. Siwezi taka kwenda huko junior secondary ni kwa sababu unasikianga kuna wezi wengi huko wa manguo, wa vitu mingi, pia vitu za ndani. I'm short. Imagine mtu kama mimi nikienda junior secondary nikianza kugongwa. I don't want that. Yes. No na gũtuĩka arutani nĩ maraharĩrĩirie arutwo aya a grade 6, amwe a arutani maugĩte matiramenyete kĩgeranio kĩu gĩa KPSEA gĩgũkorwo kĩrĩ gĩa gũcagũra anja iria mahetwo. Na arutani angĩ makiuga arutwo nĩ marĩ na hahũ mũthĩ wa mbere wa kĩgeranio gĩkĩ. Nĩ wega ciana ici tuĩke prepared psychologically na tutige kũria multiple choices. Ciana icio kumagia harĩa CBC yajirie matire mekas multiple questions. Na age yao gũikarĩra kĩgeranio national ndũrarĩ ũndũ mũhũthũ, no nĩ twagĩire na ihinda rĩnene nao na aciari yao, na kwoguo thikũ icio ithatũ they were very well contained. Meraga nĩ twĩke ũũ kana nĩ tũthiĩ na gũkũ ũgakora mũndũ hakiri ciake ciĩ mwena ũngĩ. Ũcio nĩ ũndũ ũratũgĩire tondũ tũtiona na grade na class 8. Mwena-inĩ wa aciari nĩ morĩtie thirikari kũhũthia mathomo kuona ngarama ya mũtũrĩre nayo nĩ yambatĩire, na oho makĩũria thirikari mahe mwerekera wa mathomo ma junior secondary. Tapelekwa wapi? Secondary gani? Nani ambaye atashika jukumu la kuwahudumia? Arutwo aya rĩu megũkorwo magĩikara mĩciĩ nginya rĩrĩa thukuru ikahingũrwo mũthia-inĩ wa mweri wa mwambĩrĩrio mwaka tũrorete, gũkũ na arutwo a form 4 magĩthiĩ na mbere na igeranio ciao iria magatĩrĩha tarĩki 23 mweri-inĩ wa Dithemba. Ngĩribotera Kameme TV, niĩ njĩtagwo Wagwe wa Mũirũrĩ.